Mwikirire. Oto nae. Tabo kudo igura kane karoka wega. Mundu muhutu ndenda kunyua cai. Nikega. Wega gatingitema mundu nda. Kena iria wega. Urenda guikara atia? Ugaikara stand by uguo. Tari uru ikarite wega. Ugutikate ro tuhoro mbica. Ro tuhoro mbica. Ikara. Uguo. Ni uguo. Ni uguo. Jikari Uguo. Ti sawa? Eri sawa. Urauga jikari uguo. Ni. Niguo kwagirira guikaro. Ngomwe twagucokeria ngatho. Oringi mwathani twiko tutagukukirira twiko tutagukukirira-ini na ni nyuma handu gwati-ini kundu kunyititwo na ndacoka ndarutwo wega ni bunda wega kuo thiini na ndikuona ta ingicoka ringi kuo Ngai no kwenda undeithie unjeherie kundu ta kuo gwati-ini ndikanacoke kuona ringi magwati ta macio ona handu horerete hage maundu moru urona andu aya beguku bateaga mabataraitha totaru icio ni irio icio ni irio cia mugunda niguo cia kurima mbembe no o matihotaga kumenya mai matiteagwo maine mo mathondekaga bataraitha nimo marimaga mbembe to nginya ati twore bataraitha thie gathondekwo ndo bataraitha taru haria bataraitha ona guthi guthondeka imakorwo mari mai niguo uthio bere mai uthio macoke momithio na thitima niguo momithio na thitima riu we wiraia wina kuraia to nginya ati thondeke bataraitha no thondeke nginya bataraitha ya ndungu o uguo ngorogaga urani weregeta musire we buda weregeta musire wanyitwo ni wathire mugunda bebe ni thaka muno bebe ihana ate thaka muno ndio kari kiwika nigetha ithaka uguo bebe na ti bataraitha ngoragira ni kiwikaga o uguo ngoragaga wakoroga ki ukoroge mai macio na mai ma ng'ombe ucoke urumaga mundu arumaga iciko ta igire irima rimwe riria urekirira o haria mbembe mbereire ucoke uhumbira na tiri ni mariko makorogo me maingi ni ma mundu kana ma ng'ombe ma mundu mbembe mbembe ne kutiri kindu githe gitendete mai ma mundu ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ndina mwihoko ni ati maundu maku ni mathiite na mbere gukorwo makigacia na magikinyanira na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tukenaga muno hingo ciothe hindi ria uguthie na mbere na ku like na gu subscribe na gu share na tugakena muno ni tondu wa wendo uria ukoragwo ugituhe ni tugucokagiria ngatho ni njito ngugo wa Karanja MC Mumbui wa mbare ya Marigu uranyamukire mwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a guku gwitagwo Kiria-ini na kiria gitume tuge Kiria-ini ni tondu wa rugono twiriga gukorwo twikurehera tukurage no channel ni channel yaku tuikaraga andu tugathikiriria andu tutekujajia andu na ithuothe ni twatwire uyu mucii nituriga gukurehera rugano rwa mundu tagwo Man Karito na twikore tukwenda kurumira rugano rwa Man Karito uria hana no mothe we have good news for you ati mundu gwitwo Man Karito twinake muthenya umuthi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithu na guikata family muno tuko tukinyitira andu ingi muno turakungioteteka ni tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya twina rugano tukuharirie muthenya umuthi na tukwenda uthikiririe na njira njega tutijanjagia andu tuthikagiriria andu othe othe tukamahe mweke wa guthikiriria nginya aria matangitikirika tukamuhe mweke wa guthikiriria tutekujaji nikio tukwenda kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi witikire no ni wega ngurikania ati Promito Limited meho nigetha gutigira ati kioneki yaku ni giakinyanira umuthi twina CEO wao na mbere ndimunyitite ugeni wega ngurikania ati Promito marakore ni hinda ria kuria gutherema na hinda ria kuria kuma nyumba ya gukombora uthie gwaku urabatara gukorwo wina kia wakorwo wina kia ugathi gwa Promito wathi gwa Promito kamera kia ni kio giki na nyendaga gwaka nyumba hanona mugekana ukindu gitagwo BQ Bill of Quantities nyumba yaku ingi-cost mbeca ciganona mwatarana mwarikia gutarana magagufadi 70% na byoka kejifadi 30% uguo ni kuwa ni atiriri thutha wa kahinda gatari kunene ukaima nyumba ya gukombora ugathie gwaku i 70% urihage orokahora ndwina gitumi ya gwikara nyumba ya gukombora hindi ingi ni tondu season ino marakwira ni ati wahingura kindu gitagwo construction account na Promito Limited ni megukuhe discount ya ciringi 100,000 uguo ni kuwa ni atiriri agikorwo nyumba yaku igukostaga milioni 3 ni megukuhe discount ya ciringi 100,000 itikira kuhurira Promito kwetukira 0729506506 nigetha ukorwo keni hamwe nao nigetha umenye maundu maria mothe makuhaririirie nigetha makudeliver promise iria wendaga na kioneki yaku itugia gukinyanira karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni wega tugakonyita ugendi thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi iru riri yaku iguka maitho-ini wakwa jibindo ambe tugeithie si wa Promito twinake haha ndakurio korwo utawe na Promito Promito uri hindi ya enderea Promito enderea atia kiambia tuire kana ya gutuhura mbica emwe ituhure mbica mundu wa mbica tuhurwo mbica emwe kuguru ni ndaiga wega ikariti uguo ndikahura ikariti uguo tuikare uguo okay
Nĩ njega. Nĩ njega. Wahũra i? Ĩni. Sawa. Haya Jimmy tũgeithie. Ũyuge tũgeithie. Wĩra geithanie. Geithania. Ndikwenda kũmũgeithie inyuothe eroreri a tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja TV twĩ gũkũ mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ Kĩrĩra-inĩ. Kĩrĩra-inĩ. Tũgũkĩte nĩ ũndũ wa Man Karitu. Ũkĩmũruta kũrĩa mani. Gũtiuma kwega. Mũgeithie inyuothe karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũĩ Karitu nĩ aroetwo nĩ thirikari. Guoko gwa thirikari ũkũramũkinyĩrĩte. No rĩu nĩ acomoka. Nĩ egũtwĩra. Ũyũ wĩra waitũ. Nĩ ndĩrona gũtirĩ kĩndũ aruta. No menye kwĩ mbeca ingĩ ũyũ atete. Kwĩ mbeca aranengeranĩra igĩrũ. Tambo tũgeithie, tageithie andũ arĩa maratwĩrorera, ta mageithie. Ma kĩrĩa ma 75. Ta mageithie, tageithie arĩa maratwĩrorera. Sawa. Mũrenda mũgeithio? Nĩgetha rĩrĩ kwĩkorwo kũgeithia andũ no kũrũgama geithia andũ. Tũkĩrũgame. Nĩ kũrũgama ũndũ ũngĩ. Andũ magithagio mũndũ arũgamĩte. Rũgama, kĩrũgame mageithie harĩa ũguo. Mũndũ nĩ ageithanagia tondũ warĩ ndũĩ kũringana na kũu wauma no nginya ũgeithanie. Amba ũcoke haha. Mũndũ arũgamaga hau harĩa gĩtĩ gĩake kĩrĩ. Nĩ rĩu ũkageithia andũ kana tiguo. Geithia arĩa marakwĩrorera harĩa TV-inĩ. Kamera-inĩ. Mageithie. Mageithie. Sawa. Ingĩgeithia kĩhurucero rĩu aya. Sawa, mageithie. Rĩu gũtikĩrĩ wakĩana nĩ ndakĩnyitĩtwo rĩu mũkĩnjĩre kana no ngĩkĩone mathĩna mangĩ ta macio. Kana nĩ kũnyitanĩra maũndũ marĩa tũngĩkorwo namo haha. Kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona rĩngĩ moru mangĩũka igũrũ rĩakwa. Ikare thĩ. Ona igĩrĩ mũgũtaranĩria niĩ ndĩkĩũria ndoria. Ndĩkĩũria ndoria. Ruo mbenje niĩ nĩ kũrutwo kũrĩa. Ndarutwo na mbũndi. Ndarutwo na mbũndi ndarehwo haha. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ ingĩona. Haya gĩikare thĩ tũgũcokerie. Ikara thĩ. Ikara thĩ. Ndoria mũrumbuda. Aca. Gĩikare thĩ. Gũtirĩ ũndũ mũru ũrĩtie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũru ndoria. Rĩu rĩ. Jimmy nĩ tũrerire andũ mũndũ ũgĩtwo Karitu nĩ ahiũkio. Karitu nĩ aguthũkĩirwo nĩ thirikari. Aguthũkĩirwo mũthenya wa nĩ Thursday. Nĩ rĩ aguthũkĩirwo rũcinĩ. O ũndũ gwakĩa. Nĩ Wednesday. Ũrĩa wanyu nĩ arutaga bunjo. Ũrĩa wĩtagwo Dani. Ona ũngĩoka kũnyitwo nowe. He mũtu eirwo nĩ bunda. Nengerwo nĩguo. Rĩu nĩgetha tondũ ndarenda kũneana mũtu ũcio nĩguo acokirie akĩhũrĩra thirikari riboti na ti atĩ nĩ kũnendeire ndĩrathire itarĩ no ngiuga atĩ ndigũtinda ngĩka mathabu maingĩ ngwĩrĩtwo njĩkĩre ngũnia ĩmwe thara nĩgetha wĩkĩrwo iratathi rĩrĩa witagĩrĩrwo no gwĩkĩra nyumĩre no warĩ kwenjia kũngwetera thirikari nĩ ahũrĩra thirikari thimũ ngĩikarĩra thirikari mũthenya ũcio ndorire no ti kũnyitwo ndanyitirwo ndacokire kũnyitwo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu tũkũria atĩrĩrĩ Jimmy tondũ mũndũ eha nĩwe atwĩrĩra gwathire ta nĩgetha ũnyitwo kũnyitwo ndianyitirwo mũthenya ũcio ndutaga bunjo wanyitirwo mũthenya ũyũ ũngĩ no mũthenya ũcio nĩguo ndakoretwo ndauma kwa ũyũ wanyitirwo no ĩrĩ thirikari wanyitirwo nĩkĩ nĩ bangi nĩ twaraga mũndũ korwo mũtinanduta hau nĩ kũharũrũkia ingĩharũrũkia na kũrĩa ndũkĩtia gũthondeka tũnyamũ tũu tũtingĩgũtwara no tũgũtware ũngĩaga mũndũ ũrakũnyita mbaru nĩguo ũrĩa ĩni no tũgũtware twarĩ tũigana twarĩ tũigana ĩndia tara wona tũigana we twĩ tuothe tũnyamũ tatara ũrĩa ũgũtatara tatara rĩngĩ tuone kĩmbeca ĩno nĩ seti ĩmwe ta kũrĩa tũkĩendia ithuĩ tũrendagia seti ĩmwe ciringi 50 nĩguo tũtũ nĩ tũnyamũ tũtatũ nĩguo ndarĩ ũguo sawa nĩ wona tũnyamũ tũtatũ tara rĩngĩ tũngĩ tũtatũ njigia ciara atĩa nĩguo njigia atĩa seti ĩiga ũguo harĩ seti igĩrĩ icio nĩ seti igĩrĩ tiguo tara seti ĩngĩ ĩmwe ĩyo tara ricire ĩngĩ ĩmwe cirarĩ ricira kĩ kenda ciothe tiguo ĩni oĩ na nyamũ kenda no icio kenda ona korwo mũtira mũruta athi igoti-inĩ mende kũmũrekia uge nĩ cia kũnyua nĩ ciaku cia gũcimũka nĩ ũngĩrarekirio no ũreki to itiarĩ irio nyingĩ ũguo ũru nĩ ũnyitwo na ihiga na mathigara maingĩ ũrĩa ndananyitwo na mathigara maingĩ ta mbagiti ta igĩrĩ rĩu no wakũnyitire kĩroko kĩu nĩ thirikari no wokire harĩ cibũ
na thirikari ya Thoita na Karando ĩri maokire gwaku kuria gwa Thaimoni mokire gwaku magika ate moka kora patoro bakua mothe nja kila kitu indo nyingĩ ũrĩa mũndũ ahũraga tero andũ makĩhũra tero kũhũra tero indo ciothe kũhũra tero nĩ kwarũra nĩ cikĩigagwo nja indo ciothe ĩni no nĩguo ndĩrarigwo atĩ tondũ mũracokire ndanyitwo nĩ mwacokire na kũu mũciĩ ĩni nguo nĩ ciacokirio nyũmba ndimenyete koguo ona mũticokete kuo okay atĩ mũthirikari augire nĩ akorire nginyagia kũrĩa kwarĩ na kĩoro kũu nyũmba kĩoro kũu nyũmba Itia kire irio cia mbembe itikiuruganagio na muhu. Mbembe rebagwo na mai uria. Andũ mateaga irio, andũ mateaga irio. Umenyaga gũthũkia mathokagia. Tarĩu gwakwa ngĩkwĩra, ndĩrona ũrĩa kwĩna mbembe njega. Nĩwona ũrĩa kwĩna mbembe njega? Nĩ bataraitha njĩkĩrĩte. Nĩkĩ wĩkĩrĩte? Ngekĩra mai. Mai ũgakoragania na muhu na mai ma ng'ombe. Ndĩronganagia barabara nĩguo ũrĩa nĩ ũraiguaga ndĩronganagia kĩmũkebe kĩrĩa njĩkĩraga rĩu mai kĩmũkebe kĩrĩa njĩkagĩra mai rĩu ndekĩra mai ndekĩra mai makwa rĩu njoke njĩkĩra mai ma ng'ombe njoke njĩkĩra mũhu ikombe cigana ikombe igĩrĩ ũkoroge rĩu o harĩa mbembe ĩrĩ gĩtina-inĩ wĩkĩrĩre we nĩ wahũra bataraitha ndũgatinda ũgĩkĩra bataraitha rĩngĩ kana ti ũguo nĩguo nĩ atĩ hathiaga bataraitha kiugo buthe thutha wa mĩeri ta ĩrĩ nĩ ũthiĩte kahinda kangĩ thutha wa mĩeri ta ĩrĩ ũtũre ũrĩmĩire mbembe thutha wa mĩeri ta ĩrĩ mĩeri ta ĩtatũ mbembe nĩ ciciarire nĩguo ũrĩa uguo nĩguo tũngĩthondekaga abonjitĩrĩre rĩu rĩ Jimmy Probito mũrĩ okuo wega Probito mũtigateceke rĩngĩ sawa uguo nĩguo haraka Probito nĩ waiguire nĩ Probito mekaga Probito nĩ nĩkĩ mekaga mekaga atĩa gwakĩra andũ manyũmba gwakĩra mũndũ nyũmba na ndũkoragwo he nyũmba maugaga nĩ manjakĩire hau ya mahiga we nĩ waiguĩte Jimmy tamba introduce Probito nĩgetha tũigue tweringie njikarite ithuĩ no tũrekĩra andũ manyũmba kũrĩa kwa Probito no kaba gwakĩrwo yaku ũguo mũracorete ambohore ke Jimmy atwĩre ũhoro wa Probito no tũrakĩra andũ manyũmba kũrĩa kwa Probito na ofa rĩu ĩkirie gũthira tũgĩte gathira mweri 30 ya mũndũ wothe ũkũhingũra account mweri ũyũ wa kana twekĩrĩte mweri 20 no nĩ yacokire kĩ extend tũgĩkĩra nginyagia mweri 30 ĩgĩkinyia tukĩoba mweri 30 mũndũ wothe ũgũkorwo ahingũrĩte account gwitũ nĩ akaheo discount ya 100 ya project ĩrĩa kuoya ya project ĩrĩa kwetiga project ĩrĩa tugaga rĩu cia DSQ na perimeter wall ici ingĩ ciothe rĩ nĩ qualified na kũrĩa gwitũ rĩ tũkwĩraga ũke na kĩaya gĩaku bata nĩ ũkorwo na broti yaku na kĩaya gĩaku wona woka watuonia ũtwethere 30% ya kĩrĩa tũkũiguanĩra na ithuĩ tũkũhe 70% na tũcoke tũgwakĩre na tũkũrĩkĩrie nyũmba yaku we ũingĩre ũtiguo kĩtũrĩhaga kĩndũ o mweri noguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra mũhũthũ mũno ithuĩ tũgwethere mbeca tũcoke tũgwakĩre bata nĩ ũtwethere 30% na ithuĩ twĩke na nĩ ngwenda gũcokeria andũ aingĩ mũno ngatho na nĩ nyonete gacĩra kau gagĩteithia andũ aingĩ mũno kũrĩ andũ mambagĩrĩria gũsave o kahora akambĩrĩria gũcokanĩrĩria mbeca ciake o kahora ũkona rĩu nĩ acokanĩrĩria nĩ akinyĩtie mbeca nyingĩ mũno ngũheaga ngerekano mũno na mwanake ũrĩa wa nduthi acokanĩrĩirie makĩria ya 700 tondũ he nyũmba endaga na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩambia rĩu na ngĩmokĩte rĩu andũ a nduthi ũguo ũgacokanĩrĩria na atũma ciringi 2,000 o mũthenya o ciringi 2,000 nĩcio aikagia gwĩciria arĩkia gũthũkũma tonyo na gataikagia hwaĩ-inĩ arĩkĩria gũthũkũma mũthenya agacitũma na rĩrĩa athiĩ acemania na kawĩra kanene agũthũkũma kĩndũ kĩnene ũkona nĩ ikia mbeca icio to tũrageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna kĩarĩ ti gũikara kĩa na matanya maku nĩ gwaka rĩ matanya maku nĩ kũgĩa gwaku rĩ nĩ kũgĩa mũciĩ gwaku rĩ gotangĩona ũrĩa ũngĩka twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ wa mwaka ũrĩ wĩ mawĩra maingĩ mũno na macio nĩmo Probito ageragia gũteithĩrĩria andũ wa mbere rĩ nĩ gũteithĩrĩria kuona mbeca cia gwaka tondũ mwako nginyagia na mbeca cia gwaka no ikũgie mũno wa kerĩ wĩra ũrĩa ũngĩ nĩ wa process-inĩ ĩyo
process ya mwako nä nditå må no nä nditå å rä a å tangäciria kwambä rä ria gå cokanä no gå gwakä ma contractor kå menya nä kä kä rabatara gwakwo na tarä atä hä ndä ä wendete gwaka nyå mba niä kä rema atä rä rä u sawa nä warä kie kwaria kanyåmba karä ingä njakä rwo ingä enda njakä rwo kanyåmba na gekä rwo kä rä a ndirica cia icio no nä kanyåmba ka ngä mbo o gathä no ti ya ngoroba tiatä nä ya ngoroba nä ya ngä mbo na ĩkorogerwo yoyo na mahiga kä ndå ta biti ta rä u å guo tå kinyagie kuma rä u ta hau gä tä kä rä tiguo nä tondå wa må thwo nä guo gä coke rä u gä kä rwo ndirica nä gwä kä rwo kä oro thä inä nä gwä kä rwo kä oro thä inä kä oro gä a toireti kä oro gä a toireti to nginya tondå ona andå kä oro gä a toireti no gä kä rwo kä oro gä a toireti nawe wonie rä u harä a å rä kä oyaga irio ciaku tondå rä u nona å ngä kä rwo ta rä u ona å rona andå aya megå kå mateaga mabataraitha to ta rä u icio nä irio icio nä irio cia må gå nda nä guo cia kå rä ma mbembe no o matihotaga kå menya mai matiteagwo mai mo mathondekaga bataraitha nĩmo marĩ magambe mbembe tondũ to nginya atĩ tware bataraitha ĩthiĩ gathondekwo ndũ bataraitha ta rĩu harĩa bataraitha ona gũthiĩ gũthondeka makorwo marĩ mai nĩguo ũthiĩ ũbĩre mai ũthiĩ macoke momithio na thitima nĩguo momithio na thitima rĩu we wĩ raia wĩna kũu raia to nginya atĩ ũthondeke bataraitha no ũthondeke nginya bataraitha ya ndungu o ũguo ngorogaga wĩrĩgĩte mũcirĩ we bunda wĩrĩgĩte mũcirĩ wanyitwo nĩ wathire mũgũnda mbembe nĩ thaka mũno mbembe ihana atĩa njathaka mũno ndio karĩ kĩ wĩkaga nĩgetha ithaka rĩ ũguo mbembe na ti bataraitha ngoragĩra nĩ kĩ wĩkaga o ũguo ngoragaga ũgakoroga kĩ ũkoroge mai macio na mai ma ng'ombe ucoke rĩu ũrũmaga mũndũ arũmaga iciko ta igĩrĩ irima rĩmwe rĩrĩa ũrekĩrĩra o harĩa mbembe mbereire ũcoke ũhumbĩre na tĩri nĩ marĩkũ makoragwo me maingĩ nĩ ma mũndũ kana nĩ ma ng'ombe ma mũndũ mbembe nä kå tirä kä ndå gä gätendete mai ma må ndå no ne gä caniba thumu no ne gä caniba thumu na mä ri no ne gä caniba thumu na mä ri ä rå gä re thumu å cio wa mä ri ä rå gä re thumu å cio wa mahuti ä cuhä rä re mai mai no nä irio iria å rä aga tondå irio icio å rä aga nä iguaga kä ndå kä ega må no å ngä rä ma nakä ta rä u mbembe iria igå korwo ciäkuo må ciä kũngĩa ũguo acio andũ mangĩnyitwo arĩa makunyaga mbembe mage gũkunya manjia gũkunya manyitwo iria ciatigarire irio iria igũkorwo citigarĩte gũkorwo na irio nyingĩ mũno nĩguo ũrĩa gũkorwo na irio nyingĩ mũno mangĩaga gũthũkia rĩu rĩ araiga nyũmba yake kĩoro rĩ gĩtigekĩrwo kĩoro auga no nginyagia rĩu nake akĩonio harĩa arĩoyagĩra irio wenda na thĩno harĩa mũgũgĩkĩra no nake gĩconnectwo harĩa arĩkaga atĩa arĩoyagĩra irio tondũ icio nĩ irio cia mũgũnda nĩcio ikĩrĩ irio cia mũgũnda tondũ no mũhu tũtũmagĩra mũhu koguo igeka atĩa igatuka na mai ma ng'ombe igatukanio igathiĩ igatuĩka kĩrĩa rĩu rĩ tũkinye hau rĩu Prompito rĩ njibire Prompito njibire getha niĩ njakĩrwo Karito nĩ akĩoya nyũmba ĩrĩa ĩrenda gwakĩrwo niĩ ndĩ ta ngũĩ wa Karanja ingĩenda gwakĩrwo gwa Prompito rĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha njakĩrwo nĩ Prompito ũhingũraga account ĩrĩa twĩtaga construction account tũgagwĩtia document ciaku na ũkamĩ register na ciringi 30,000 wona twarĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgoka tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo site visit tũgoka gũcera gwaku tũgoka tũkona kĩaya gĩaku mũgũnda waku na harĩa ũtanyĩte gwaka tũgoka tũkahona ũrĩa hahana tũgoka na ataaramu aitũ gũka kũrũthĩrĩria hau haikarĩte atĩa nĩ tĩri mũthemba ũrĩkũ nĩ cotton kana nĩ red soil nĩ hainamu kana ti hainamu nĩ hakũbatara drainage ya mũthemba ũrĩkũ na maũndũ ta macio mothe hakarorwo wona harorwo hau othe rĩ tũgacoka rĩu wabici tũgathiĩ tũgakũharĩrĩria document cigana ithatũ cihana mĩthogoto ĩyo ya Karito tũgagũthondekera document ithatũ document ĩmwe ĩtagwo ya BQ ya thogora waku wa nyũmba yaku ĩgũka mbeca cigana tũgacoka tũgagũthondekera drawings cia nyũmba yaku kana mĩcoro ya nyũmba yaku tũgacoka tũgathiĩ tũgagũthondekera kĩndũ kĩngĩ tũgakũhe mbica 3D images cia kuonia ũrĩa gũkorwo ihana tugaga atĩrĩrĩ drawings rĩ no ũke ũcagũre mĩcoro itũ ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nayo ũngĩũka wĩ nayo rĩ ĩyo nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũngĩũka nayo rĩ ũngĩũka ũcagũre itũ rĩ ĩyo tũtikũrĩhagia kĩndũ kĩngĩ ĩyo tũkũheaga free kana ĩtuĩkaga part of package ya kũhingũra account yaku no ũngĩũka na yaku kuma na nja rĩ ĩyo nĩ tũkwĩraga nĩ tũkũrĩhagia oro kĩndũ kĩnini tondũ timu ya irio mũcorete
imwe iria citucorete na riu architect nake nä aukenda mbeca ciake cia gugicora angĩkorwo nĩ commercial rĩ tũrĩhagia 180 na hĩndĩ ĩyo tũgũkũhe nginyagia iria ciĩtagwo cia structural engineer na structural drawings na architectural drawings tũgũkũhe icio ciothe rĩu wona twambanĩrĩria hau ũcoke rĩu nawe kuma hau rĩ wethe gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mwako waku na ithuĩ tũkũhe 70 kawĩra kau gothe rĩ nĩ kawĩra gatanina ciumia 2 twambanĩrĩria kau nĩ kaũndũ oro kanini nĩ gaciumia 2 gathiĩte mũno 3 ũngĩkorwo wĩna nginyagia deposit yaku twambĩrĩria gwĩka atĩa na kũrĩ andũ angĩ mambagĩrĩria tũgũkwĩrĩte mambagĩrĩria gũsave oro kahora na tarĩu ũguo kũrĩ andũ tũrakĩra ndagĩka-inĩ ĩno maugire niyo andienda mwambe mũthie site visit gwakwa tondũ ndĩna ciata 4 na ndiĩ ndĩratua nginyagia nĩ kũ ndĩrenda gwaka kĩrĩa ndĩrenda rĩ ndĩrenda mũcagũre harĩa mũnjagũrĩre ndĩrenda nyambĩrĩrie gũsave oro kahora tondũ niĩ nĩ ndona nyũmba ĩno mũrendia 3 bedroom rĩ mũramĩendia 4.1 million 4.1 million rĩ ĩno nyũmba rĩ nĩ ndamenya gĩcunjĩ kĩa 30 nĩ mbeca cigana ũna nyambĩrĩrie gũsave kahora tondũ niĩ ndaiga mbeca icio rĩ nĩ irĩ gũcoka ciĩke atĩa ciũre rĩu nyambĩrĩrie gũsave o kahora o kahora o kahora o kahora nginya gĩkinye kũrĩ andũ tũrakĩra ũmũthĩ mambĩrĩrie gũsave mĩeri 10 kana 5 mĩthiru na rĩu nĩ hĩndĩ mbeca ciao irakinya kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie mĩeri 7 mĩthiru kũrĩ mũndũ hakuhĩ rĩu mwaka akoretwo rwa gĩsave oro pole pole ndageria kũ encourage ũguo tondũ rĩrĩ rĩmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ci hamwe rĩ ituĩke nĩ waigania mbeca cia mwaka rĩ ona icio 30% rĩmwe ti ũhũthũ na no wambĩrĩria o pole pole ikinya rĩa mbere ona kũrĩ mũndũ ũkaga akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda nyambe ngie drawings nyone nyũmba yakwa na kĩrĩa nyendaga up to there ona ndirĩ mbeca ndagĩka-inĩ no nĩ ngũkĩhingũra account na nyambĩrĩrie gũikia no at least nyambĩrĩrie kĩndũ nyone mbica ngoragwo na mbica ĩyo tondũ ona ngĩrĩngĩ arenda rĩu nĩgetha ona mahoya make akahoyagĩra kĩndũ arona akauga rĩu mwathani nyũmba nĩ teno na nĩ njorithĩtie nĩyo ndĩrenda ũhe mbeca cia kwambĩrĩria kũmĩakithia nĩgetha tũkwehererie stress ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩkuoya mĩako especially andũ arĩa matakoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ tũmehererie gũtinda mũkĩhũranĩra na your brother your mother ũrĩa ũngĩ mara nĩ ũrona piũ nĩ makũhenia ndũrahota kũmera ũguo ngwĩraga gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ woka mũndũ wothe tũrakĩra atũre na karũgano ka kũrĩagĩra irio ona ndionire rĩrĩ ndionire karũgano ndionire gabici tũgokĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ũratũmĩte atũmĩire ithe mbeca akamũtũmĩra amwakĩre aramwakĩre rĩrĩa aronire nyũmba no kũgwa aragũire tondũ ndangĩtĩkia baba no amwĩke ũguo kũgũthwo nĩ depression ndũngĩaga kũgũthwo nĩ andũ matakĩrĩ ehokeku ũguo na mbeca ngũgĩ andũ ti ehokeku ũguo na mbeca mũndũ ũngĩho atĩ mũnengere mbeca tuĩke atĩ nĩ agũikarana kana andũ nĩ ehokeku na mbeca karitũ ti ehokeku wewe mũndũ wĩhokagĩra mbeca ciaku wewe wĩhokagĩra mbeca ciaku no ũngĩhokera mbeca ciaku mbeca tarĩu niĩ ndĩna mbeca cina kũu nja na rĩngĩ nĩ inyuĩ mũkũnjũtĩria tondũ ndicoka na kũu tũgwĩtia rĩu 500 ma ciringi makĩrĩ ma 95 nĩ gũteaga ngiri magana kĩrĩa angiuga ngiri magana matano ma 95 ti ngiri magana matano ndingĩakĩmaka ũmũthĩ kaĩ ũtherete atĩa icio nĩcio mbeca iria cirarĩ ciakwa cia irio tambo twĩre ũtherete ũguo ũmũthĩ kaĩ wathera atĩa ũmũthĩ ũmũthĩ ndathera wega kaĩ maũndũ magira atĩa magira gwathiĩ atĩa nĩgetha ũthere ũmenye ndihota kũingĩra mabarabu manyu nĩguo harĩ indo niĩ ndũmagĩra na niĩ ngwenda gũtaranĩria niĩ nĩ ndĩaga irio cia mahuti nĩguo menya niĩ nĩ ndũmagĩra mũgũka na ũkaga rĩu ciothe mbeca icio ciothe ciũkaga ciringi 60 na mũgũka na njũgũ ĩrĩ nyendaga ngakorwo na kabagi gakwa atĩ no sana ndĩracana mbuta ũguo rĩu ũmenye na gũtirĩ kũrĩa kũngĩ ta rĩu nakorwo tiga mwendete kũrĩa ta rĩu icio nĩ irio cia mahuti ciratũma mũrĩe ona inyuĩ mũkona mũkeruta mũkarĩa irio cia mahuti marecani mau mangĩ twetereire marecani mau mangĩ ũcio ũhoro ũthirire tene marecani mau tũrĩte mũndũ aroraga cai ũrĩa uma cai nĩ mũmata induma cai uma mũmata biũ nĩguo na tũrĩa ngwaci nĩguo rĩu icio ciugaga irio cia mahuti rĩu nĩ irio cia mahuti nĩ irio cia mahuti mũndũ angĩnyitĩire ĩni ũguo na ithuĩ twambĩrĩrie kwĩruta ũhoro wacio ĩni mũna irio cia mahuti mũndũ angĩnyite na mũkahotaga nginya kĩrĩa no rĩu ta rĩu haha nĩ ndĩramenya haha mwerekeire kũnjoithia mabarabu na no niĩ no kũrwara tondũ niĩ mabarabu ndiĩkaga ta rĩu niĩ ndindĩkaga irio cia mahuti ngacoka ngetindĩkĩra mabarabu nĩ marĩkũ ngetindĩkĩra kaembasi ingĩaga gũtũmĩra indo icio mau nĩ mabarabu
Umuthi ri ngurie kiuria ri kai kamubuto kagira ati umuthi. Uyu ni mweru mubuto katigo buda. Ni wirega gwikira nguo njeru ri. Ni mweru. Riu gutire irio ingi wairwo ukiruta rucio. Abothikiri wirega gwikira nguo njeru ri. Irio nyingi ni tondu wakoga irio cia mahu. Cia mahu. Toya kiratu tukione. Kieru. Ni kieru. Kari kieru. Ni kieru ri kene giguikara muno gigeka ati no ni rabai tiguo. Ni kieru. Nginya kamubuto ni keru. Wirega gwikira nguo njeru ri. Riu giki umenye ungikorwo i mundu wa mahenya ungikorwo i mundu wa mahenya giki no tengera muno no tengera nakio kundu kunene muno ona to nginya ati wikira mabunja uria andu mendaga mabunja ndona ge karatu kega muno gaka no wina kafesti ga thiini kafesti tutahingura na hikukaga ni kweli ndona tamehinge hinga kwa ni hikukaga ya gane njega ni ka boxer uma nako ka thiini kariku ka thuruare ga thiini uma nako ka boxer ni na mundu ndera mundu taru kwina indo cikiritwo ciramunyukirwo no menye kanyamu kau gakigarura he kanyamu kangitungiririria horo wako kanyamu kau gakigarura ni gwiciria wona ati tari kiria tari boro ukunyita uthigithe ucokaga maundu ta macio magathie taru maundu macio turari na mohoi ukona ni waikira ngasibu yo no ngasibu ni gucoka ithi ni gucoka ithire thutha wa uikaranga ni wanyita ngasibu muthemba uriku taru nyamu kwi ngasibu kwi nyamu ni gucoka wingire ngasibu niguo yaritie kuingira we kuringana na uria guikaranga no ni gucoka ithi mundu ti guthikitha athigithaga kanyamu kau wanyita ti guthikitha athigithaga boro uria ndirarikirie kuona gakari kau ni kegaruranagia gakigarurania gakigaruranie tondu he kanyamu kangi andu mekireirwo garetwo ndingo igona riu kamira gakari karute rurimi no nginya hutie ki no nginya ucune kiromo niguo itiguo no nginya ucune kiromo ni ndiranyita uria aroiga ni urathikiriria bundo uria ndirauga tamutariria ringi hau uracuna tamucoke tamwambiririe kiambiriria ringi ndamwira atiriri he ngasibu iraingirwo niguo na ngasibu irekirirwo ro riu na riu wambia menye ati tariu uguo tutari tworagwo akari no kareka atia no karane niguo uria utari woragwo ati nigetha umbu ringi kanyamu ko no karane ha na kuri handu kangikiria tariu unginina miaka 10 maguthuranira miaka eno yothe unini utoragitwo tondu wairwo kuragwo gatakati-ini nigetha umbu ringi ni wanyitwo ndirauga tigara horo cio tutiraujita horo cio abothikiriria riu ni kuigua igua tondu ni uigua no uthecwo no uigua ungithecwo no urute bunjo no wambi umenye ati ni mawatho ma kanyamu kau tondu gakinya handu urakona ku kanyamu kau gakanenehia ki gakanenehera nda niguo tiguo uria na nikio mundu arutagwo muoyo kanyamu kau ukombo ringi ni tondu wa kanyamu kau ni kari kugia muno ni karingagira ngasibu no haraihu he tumiaka taru ino mangiathurania matigithuranagira miaka 10 niguo mathuranaga miaka 10 niguo tiguo ona korwo ni mathurania tiguo niguo miaka 10 thikiriria horo uria wagiriire ndirathikiriria horo uria wagiriire thikiriria uria ndirakwira taru ona kwikorwo andu ni kuragwo makoragwo watho waku uria wathitwo ungitindika wira ucio wa gatia ngasi miaka 6 kuragwo wiga ungienda gwakirwo nyumba ihana atia ona ti miaka 6 twire ungienda gwakirwo nyumba ihana atia ni miaka 3 ungienda gwakirwo nyumba ihana atia to kanyamu kanu gagucoka kanenehe ni wera jimia he kindu turiganeirwo muno he kindu turiganeirwo ni maguta wehaka mariku wehaka mariku irio mama kwa ikate maguta ungehaka maguta mariku maguta ni budo kuga ni mariku ikihaka buda no kuga we ungienda mariku ona nginya magukama no facirini twikaga ati atiriri nimo twikaga ati he kaundu itananyita watwarwo wambatio ri hindi yo wona waikurukio ri ni wakorire andu angi kuu thiini ndakorire jama ingi atire mundu twakorirwo nake no ni ndari kuria na ku igoti-ini riria muraikurukitio igoti-ini ndakorire wale wana ume aingi muno na makiingirio no kiria rumande kuingiria twaingiririe andu eritu we ndwaingirire na ku ndaingirire aria nao manyite ndaingirire na ngiona makiingirio no ndiaingiririo ku aria manyiteirwo ki dio kira manyiteirwo mundu ndio ariona makesi make we wina fairo yaku na ke uria ngena fairo iria ingi yake riu kiraiku giki ri ni ukuhota gugitiga ni ukuhota gugitiga kiraiku riu amenya okorwo ni maira maya ithuĩ menye tukoragwo buda ni ranyita bakire kiraiku ni kinyuagwo na nikio kiumbitwo tariu ungiuria atiriri ungiuria bata wa nyamu yo ikumbwo kwayo urio biũ utakuria horo wa njika nigetha yumbwo ni andu wa matu-ini yombitwo niki
Akoti yako nyuo. Andũ macimũkage. Andũ macimũkage. No ũmenye wega, abathikĩrĩria ũmenye wega ũgĩcimũka, ũmenye wega ũgĩcimũka. Ũrutaga kĩ? Nĩ ũrutaga mbegũ iria njirũ ũkacieheria. Ũgaciga kũndũ kũnene. Nendaga gakorwo ge gatheri, tuongo tũtheri. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatũnganie nawe rĩ, waturire nĩ watigire kũgucia, kaĩ ũracokire ũragucia. Wohe na karatathi ga ibuku wega, ũthogote karatathi ga ibuku wega. Okorwo nĩ gĩbiriti na kawĩtekaga gĩbiriti kĩa mĩguĩ, ũceti kanyamũ gaku wega, ũgucie wang'arũka ũthime nĩguo. Kũnya niĩ ndagatũmaga. Rĩu mũciĩ. Atĩ nĩtũmaga mũndũ agũrũke. Kĩraiko gĩtingĩtũma ũgũrũke. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ mawatho gĩkĩrĩtwo, mawatho mekĩrĩtwo atĩ ũngĩnyitwo nakĩo nĩ kũnyitwo ũngĩnyitwo nakĩo twarwo thĩinĩ. Kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ. Kĩraiko gĩtingĩtũma kĩraiko mũndũ ndũngĩgũrũkio nĩ kĩraiko. Kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ. Ĩyo nĩ fomu ũgacoka fomu. Ũkakũrĩa irio nyingĩ. Tarĩu irio tũu twarĩa tũkaigua nĩ twahũna. Ũkaigua nĩ twahũna. Ũkĩria irio ta icio twarĩa hau nĩ tondũ wa irio cia mahu. O gĩkĩraiko nĩguo gĩgũteithagia. Kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũgũrũki, we wĩ mũgũrũki. We wĩ mũgũrũki. Nĩ kĩraiko. No maciũre no matũme njĩrwo ndĩ mũgũrũki. No ndũrĩ mũgũrũki. Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Haya Jimmy, mũndũ ka promito rĩ, waiga atĩrĩrĩ, niĩ no korwo rĩngĩ nyũmba ĩrĩa nyendaga gwaka nĩ ya mirioni 5 na rĩngĩ nĩ ndina 30% ya mbeca iria mũrenda. Waiga no njoke hingũre construction account gwa promito, njikagie mbeca ciakwa account-inĩ. O kahora wambĩrĩria construction account ĩyo wona twakũheri nĩ yaku ya kwambĩrĩria gũsave mbeca ciaku cia mwako. Ũkambĩrĩria gũthondeka ũrĩa ũkuona tũbeca, ũgathiĩ ũikĩtie, no mũrĩkanĩre na mũtumia waku kana na mũndũ ũrĩa mũragĩa kanake ambĩrĩrie gũikĩrĩria kanyamũ o kanini nginyagia rĩrĩa ikaigana mbeca cia mwako. Construction account na gũteithĩrĩria ũguo nĩgetha wambĩrĩrie. Na nĩ mũrĩiga ndahingũra na nyambĩrĩrie process nĩ mũkũhe ciringi 200 mweri-inĩ ũyũ wena. Mũndũ rĩu ũgũka twatige thikũ oro nini mweri ũyũ ũgĩthire, no mũndũ wothe ũgũka mbere ya hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩyo rĩ tũrarĩ na offer tũretaga ya Easter package. Na Easter package rĩ twaugaga hena discount ya 100,000 kuri project ciothe tiga project ya cia perimeter wall na DSQ ici ingĩ ciothe rĩ nĩ qualified. Okay Jimmy, gĩtũmi kĩa project ici cia promito rĩ nĩ kũruta mũndũ kuma nyũmba-inĩ cia gũkombora nĩgetha athiĩ gwake. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩ ndameki commitment yakwa ndahena 30% rĩ ngwe ihinda rĩigana atĩa mũndũ te gwa gũkombora nĩgetha athiĩ gwakwa. Tuhũthagĩra mĩeri 6 agĩkorwo nyũmba yaku ti nene gũkĩra ya 4 bedroom, ya 4 bedroom, ya 3 bedroom, ya 2 bedroom, gũcoka ũguo na thĩ tuhũthagĩra 6 months, tũkũheaga 6 months. Icio ingĩ cia ĩngĩkorwo nĩ nene gũkĩra ũguo rĩ, rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ time ũnene wa nyũmba nĩguo kũ-determine kahinda karĩa tũkũhũthĩra. Tondũ kũrĩ andũ tũragĩakĩra flat ici cia gũkomborithia, kũrĩ mũndũ wĩna mwako mũnene, kwĩna ma swimming pool kũu thĩinĩ arenda, kwĩna compound nene, kwĩna maũndũ maingĩ andũ aingĩ marenda. No angĩkorwo nĩ ici ingĩ ya 4 bedroom, ya 3 bedroom na 2 bedroom rĩ, icio tuhũthagĩra. Na kana nĩ flat roof, tondũ nyũmba nacio nĩ ikoragwo nĩ mĩthemba ĩrĩ. Kũrĩ mĩako ĩrĩa ĩrendwo rĩu mũno ya flat roof, ĩgakorwo atĩ no slab ĩkĩrĩtwo kũrĩa igũrũ, na kũrĩ andũ magĩkagĩra mendaga iria cia pitch atĩ no nginyagia ĩkĩrwo mabati na design ya mabati rĩngĩ nĩgetha akĩharvestage maĩ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nyũmba ya 2 bedroom tũmĩendagia 2.9 million. 2.9 million. Nyũmba ya 3 bedroom tũmĩendagia 3.9 angĩkorwo nĩ pitch, no angĩkorwo nĩ flat roof tũmĩendagia 4.1 million. Ũngĩenda gwaka ya 3 bedroom na ĩkĩrwo hinya kana ĩkĩrwo cuma na thĩ ũndũ ĩngĩambatio na kũu igũrũ baadaye no tũgwĩkĩrĩre. Ĩuge atĩrĩ ndĩrenda yambe yũke ĩrĩkĩrĩre up to there, ĩcoke ĩgekĩrĩrwo ĩgakwo na kũu baadaye tũgwĩkĩrĩre ũguo rĩ, nĩ tũkuongerera cost ya gwĩkĩra nyamũ icio na ĩgũka approximately I think 4.7 to 4.9 depending na tĩri waku. Nyũmba ya 4 bedroom ĩrĩa twĩtaga ya standard yũkaga 5.9 million. Ĩrĩa twĩtaga ya hybrid yũkaga 7.5 million. Ũngĩthiĩ ũguo nginyagia high end ĩgũka million 18. Nyũmba ya 5 bedroom rĩu tũgũthima kũringana na square meter cia kĩaya gĩaku na mbeca iria na nyũmba ĩrĩa na muthe finishes iria ũrenda cia nyũmba yaku. Rĩu kumania na hau rĩ ithuĩ twambĩrĩria gũkũ implement rĩu tũgakũhũthĩria wĩra ũcio ũngĩ wothe mũnene gũcokanĩrĩria milioni 8 cia mwaka tu biacara nini, ona milioni 4 ona milioni 2 ti nini. Wewe nĩ wanyita milioni? Rĩranyita milioni.
Taru milioni ĩmwe Eh. taru tuge atiriri taru tuge milioni ĩmwe gĩakĩte nyũmba hana atĩa tutakuongerera mbeca ingĩ yakĩte taru nyũmba ya rumu cigana ũkĩona Tere ya njũkĩ. Iyo ya njũkĩ nĩkinyĩtie rumu nĩkinyĩtie milioni ĩmwe Aca ndĩkinyĩtie. ndĩkinyĩtie No wendete ĩyo nĩ nuthu milioni no nyende ta kau Ũngerete ĩyo. kau nĩ kega kau nĩ kega Nĩ ngiri 600. nĩ to ũhikanie nĩ hikanĩrie kau Kahũni aikaraga kũ kahũni wanyu? Kahũni. ngaikara kwa mũkũrũ kwa mũkũrũ Nĩ atĩa rumu cigana? nĩ rumu igĩrĩ Makoma aku. akoma matikikomaga makoma na nĩ kwongerekeire mũndũ to kahũni nĩ kagai kagai akĩrwo koragwo kũu kwenja maita maingĩ kagai akĩherire kwao aikaraga kwa mũkũrũ Mako. makoma marĩ andũ atatũ Makoma hau ha mũkũrũ. makomaga kũ kwa mũkũrũ Kũ? kagai nake akomaga thĩ no kahũni mũkondo rwarekagia thĩ kahũni ona ũrĩa kahũni akomaga ũrĩrĩ o ũrĩrĩ wa mũkũrũ atigĩkomanagia na mũkũrũ Okay. Jimmy Ũguo kahũni nĩ arĩbatara nyũmba yake ehere hau he mũkũrũ. Nĩ arĩbatara kanyũmba gake Tondũ rĩu mũndũ mũgima. nĩ mũndũ mũgima Nĩagĩrĩirwo kwehera mũkũrũ. Kagai ona kagai onake. kagai nĩ marĩ nyũmba nĩ kwehera kwao kwa kagai mũciĩ nĩ ũĩ Hau o hau. ha Nĩ mwena wa na igũrũ. kagai thoro nĩ igũkĩrwo kagai nĩ ũramenya kagai ũrĩkũ Wa njũkĩ. kai sio kagai we sio ajui kagai ona kagai no wathoita wikũrũke na gacĩra karĩa togũthi na matira gacĩra kangĩ gaikũrũkĩte ũguo gagũikũrũka ũguo Karũgĩro. tarĩ na ndũgũkinya tarĩ karũgĩro hao nĩ hau kĩenda habuthia na habuthia nĩ No kĩrĩa kwĩ mũkũrũ atĩa? mekĩtie ũguo kagai kwa kagai mũkũrũ mũciĩ angĩtana tata rĩu mũkũrũ akĩmwĩta tata tondũ mamu wao nĩ anyina ũmwe nake Na mũkũrũ. Okay. no harĩa handakari-inĩ haha kahũni arakoma ũrĩrĩ wa mamu wanyu nĩkĩ kahũni rĩu hau ndingĩmenya nĩkĩ ũndũ ũcio ti mũũru nĩ ũndũ mũũru Jimmy ĩno Nĩ ũrĩ wamwarĩria we? Nĩ ũrĩ warĩria kahũni? Kahũni nĩ ararĩrĩrio kwanja nĩ thirikari mararĩ hau na thirikari no rĩu ũcio ũkuona na thirikari ti kũria atĩ kũrĩa akomaga nĩ kũrio kũrĩa mũrutwo aigaga bagi arakĩranĩra nĩguo ndĩranyitirwo Ũngĩenda tũteithie kahũni atĩa? Kahũni ũngĩenda tũmũteithie atĩa? Rĩu kahũni no nginya mwambe muonana na mũndũ ta rĩu tũrananĩria nawe tiguo mũrananĩria nake rĩu ũmenye mũngĩona na kahũni nĩguo mangĩaranĩria kana tiguo ĩni he ũcio tũkũmũteithia atĩa rĩu Cio nĩ ekwenda gũteithio. Kahũni ekwenda gũteithio ehererio mũkũrũ. ehererio mũkũrũ nĩ story ĩrĩa tũreragwo ũhoro ũcio Ehererio mũkũrũ. Ũguo Karitũ arauga rĩ nĩ ma. Karitũ araria ũrĩa kũrĩ. Ehererio mũkũrũ. no niĩ korwo nĩ niĩ njũrio ndingĩtindanĩra na kahũni ingĩethanĩra na mũritũ ambia kĩrũa rĩwe Mũritũ ũyũ we. tondũ niĩ rĩu nĩ thĩna itarĩ na nyũmba Arĩa mena handũ. arĩa mena handũ ti atĩ makomaga nja Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na handũ nĩwe. nĩ niĩ We wambe wakĩrũa rĩwe. nyambe njakĩrwo Wĩikarie. ndĩikarie Ũndũ ũngĩhota no kũhikania. ndũkĩenda ona kahũni ũkĩmenya kũrĩa gĩkomaga ona ũguo wauga ti ũru mone na kahũni ĩngĩakwo ya rumu igĩrĩ mũgayanĩrio we ũgĩe mwena waku na kahũni agĩe na mũndũ agĩe mũrango wake kando ĩni no hakorwo hega nake Karitũ kahũni ndakanacoke he mũkũrũ ĩni na ũmenye kahũni ti gwakĩrwo angĩakĩrwo tondũ nyũmba nĩ ya rumu igĩrĩ angĩcoka rumu ĩrĩa ĩngĩ rumu ũguo ĩyo nĩ kũheranĩire na na nyina na ndangĩamba gũcokio na kũrĩa na ihenya tondũ mwanake nĩ anyitirwo kũrĩ indo ciake angĩcina kayarwarire kahũni angĩrekwo ambe aikare ũguo ti kũrwara kĩrĩa rĩu hagwĩka nĩ nguo mũkomba mũmũhe na mũmũthambie ona mbere ya kũmwakĩra nĩ tũkuo ambia there nĩakwenda gũthera ambia there na ritho nĩ kĩ rĩekire ndĩronire ritho rĩake rĩna kaũndũ ritho rĩu hau nĩ arĩmũtarĩria tondũ nĩ ndamũrĩtie
ndamuritie ndiamenyire niki no ria wamuringire ni twari nake akiringwo no nie ndari kundu ndiratamba tembete ndacokire kuigua aringwo nduki kari koru muno tene kanini riu ri Jimmy ino family ya mundu gwitwo Karitu ni kwenda guteithio ni kwenda guteithiririo muno o toguo raigwo no igwo ria Karitu aratariria twambe twakire Karitu na in fact ni wega utarie muri raturira atiriri thiini wa gwa Karitu u niwe utheri wao uyu ni wa utheri ni utheri wamenya tiriri ndigiuga tene ni utheri ndigiuga komwakira wani ndahereirwo ni nyumba ni ateithio ni itonga no tuge ateithio ni itonga ora kire gitubite ndwega kwira mwirori tondu ringi people might be think that you are making fun of Karitu kire kiratumona tuko tu interested nake tondu riu kuoho uyu na kuikorwo ejera-ini family no wakiuge thie nduma-ini waugeni-ini yothe no wakiuge thie nduma-ini kuoha Karitu andu acio no mangira kuhirira uyu ni othiaga kumethera we ni umethagira gia kuria ni umethagira gia kuria ni methagira gia kuria ni taru uguo ni mite ngwaci no ru indo cia ngwaci ni inyo murienjagira murito tutoguo turi na inyo cigoka cikaruko toguo twari mugatigera mukuru cia so family ni family kwenda guteithio family kwenda mukuru ena ta miaka igana uguo giciriria hau ni ungitaraniria yake ndingihota kumenya hau ni ungitaraniria munathi ndio kuoneka tari hura thene munathi uria na ni iriagwo na thiria ciugwite ni iriagwo ciugwite kugu ni family ina thine kwenda guteithio mekwenda guteithiririo tondu riu ri no igwa kahuni ena makindu miaka 35 kana 36 tondu uyu ena 38 kahuni ni akwenda kwamba gwakirwo no muritu ambiririe na twakire mamu wao no guturiga tungimwakira nyumba umwe uikare rumu imwe no rongikare rumu ingi no njaga na igwo turaugaga riri ona mundu ungikona na wira utari munene handu Karitu tari muritu angitindaga ri othu uyu ni ndakiigua ta kwamba guthi kuria rihabu kwihe mundu amuteithiriria uguo ndegwamba gucoka mawira-ini ma kuria kiria na kuria ndiamba gucoka na kahuni nake ri angethera handu angithii ri ni hega ehere mamu wao ehere mamu wao ariu nake kagai acoke kwao tondu agi gucoka agacoka kwao ni kunyitwa kamba nyitwo tondu ndangitikira gucoka kwao no agacoka kwi mukuru etho anyitithio ambi anyitithio ni ukumunyitithia taru horo wa gukoma na mutumia mukuru uguo kuuwe amai angimwikira hiu no metikuga ati ndangigeiru niguo ri no ahitie muno tondu mutumia mukuru koguo ona kwenda erorwo muno niguo ri ucio ndio oro muritu muno Jimmy muno nake ni gukomania nake mutumia mukuru na we ndumakanagia ndio mukani ngimwira tie gukoma kuu na ndangeigua ni mundu kiongo kiumu ni mundu ina kiongo kiumu no munyitithie we ni ukumunyitithia na no mundu muhana-ine ti ni andu ta yangi no mundu wa matu-ini taru wina ini nawe ndari nigetha witikie ni mundu wa matu-ini iniki ni muihurie tandu na roho mutheru na roho mutheru ni mundu muhana-ine ona waigua ni mundu mundu wa matu-ini ni mundu wa matu-ini ni ni tukwenda guteithio ucio ne makitie Karitu ucio eko ni mundu wa matu-ini ri family ni kwenda guteithio riu Jimmy ni atatweka muturire wa Karitu guikara atia riu kuma riu ri tani tuhoya uteithio tondu thii twahoya ni ndie ndahoera mundu uteithio na ndiraugire horo wa Karitu tuteithie Karitu na ngenete ni andu aria mahurite thimu no ni tukwenda guteithia Karitu na tuteithie andu aya ri ona Karitu ona igwa kingirira maundu macio ma kiraiko ti kwenda ni tondu riu gutie na migarurire yake muhuko na no igwa riu kuria by the way ni ukwenda gugiucere riri wa Karitu wone ni gukwenda uteithio ni gukuingiria hau uraigwa kigweta hao wone nginyagia muikarire ucio wao ri ni hekwenda guteithio na tohe mugunda ri Karitu akirwo nyumba yake mwena uria riria gicerete akona gwa gukoma kundu akwika na mamu wao ndamurie Karitu we kundukangie mukuru ni gukigio ni andu riu ri
twicirie nĩ atĩa na Karitũ nĩ aũkĩenjwo nĩ arenda kwenjwo njuĩrĩ ĩno mũno ona mamu nĩ kwenda gũteithio na mwanake ũcio wao mũno nĩ mekwenda gũteithĩrĩrio mũramaheirio tatu na kuga ũgũteithia irio cia irio nĩ mũrona mũkũrũ nĩ arakorwo nacio tũramũtwarĩire mũramũtwarĩire mũthenya ũcio wanyitwo sawa yani ndugio guo nĩ kũmũteithia kuma araire makĩrĩa nyama na ngando okay kahũni nĩ anyumagaririe hau andiauga nĩ andirikana okay taiwe mũngĩenda mamu wanyu ateithie atĩa mena gũteithio kwa mũkũrũ nĩ aheo irio bata mũnene ndaria ũũ nĩ aheo irio na kũrĩ na andũ mamutumia harĩ itibarĩ-inĩ koguo rĩu na kũmũhe irio nĩ kwamũne kĩndũ kĩnini akagĩra kwa ndani nĩ okaga ndiĩka nĩ okaga nĩ akagũrĩrwo mũtu akagĩra kwa ndani tondũ tarĩu kũneo indo ciothe cirioyagwo nĩ andũ acio itibarĩ he mũirĩtu wĩ mwerũ tiguo ũtuagĩra ng'ombe ya mũtu nĩ ng'ombe ĩkoragwo nĩ ya mũritũ nĩ waiguire ndiũĩ ĩkoragwo ĩ yakwa we wĩna ng'ombe ĩkoragwo ĩ yakwa na ici ingĩ ciandĩkĩirwo mũndũ cikoragwo na spice hamwe na mbũri tondũ rĩu rĩ nĩ mekwenda gũteithĩrĩria indo nyingĩ hau coke cione itiribarĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩu ũguo Karitũ aragweta rĩ no tũmũgũrĩre ng'ombe ya iria kũndũ arĩa endagia iria na akarĩhwo mbeca o kiumia nake akagũraga mũtu na akĩgũrĩra mũkũrũ na tũmwakĩre kanyũmba gake ga gũikara kahũni nake rĩrĩ kahũni ambia atwarwo thibitarĩ ũguo Karitũ arauga kahũni ambia atwarwo thibitarĩ atwarwo kũndũ ekwamba gũthondekwo athondekwo na ahumbwo nguo njerũ nani harĩ ũndũ ingĩenda kuga ti ng'ombe ingĩgũrĩrwo ng'ombe ĩkoragwo itibarĩ nĩ yakwa bunda nĩ wamĩonire na ĩrĩ ihu na harĩ na ingĩ irĩithagio nĩ spice tiguo ciciarĩte ĩyo nĩ ng'ombe igĩrĩ na harĩ cirarĩ ng'ombe ithatũ ĩmwe ĩrendio ĩragũra mbũri itirarĩanĩra na mbũri nĩ ũguo irarĩanĩra na mbũri na irĩithagio nĩ mwanake ũrĩa gwĩtwo etagwo ũũ spice asa he mũndũ wa wĩra wandĩkĩtwo cikoragwo ciĩ ng'ombe ciothe cikoragwo cirĩ ng'ombe ithatũ rĩu Jimmy tũrenda gwĩka appeal kũrĩ andũ mũndũ ũngĩhota gũtũteithia bohorere Karitũ mũndũ ũngĩhota gũtũhe mbeca mũndũ gwĩtwo Karitũ ũyũ nĩ arabatara gũthiĩ handũ ekũhurũka akĩroragwo na bunda nĩ igana ekũmũtwara nĩgetha athiĩ arorwo angĩkorwo wĩ hau ũguo we can join as a family gũtigĩrĩra nĩ twateithia Karitũ na ũrĩa tũkũhota gwĩka at least athiĩ handũ nĩgetha rehab center handũ arĩrĩhagwo kana tiguo nĩ handũ na tũngĩhũthia ũhoro ũyũ no ambe ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa no kũingĩria gatia ngasi kũrĩa ũmenye marĩini macio tũrathondeka mothe ng'ombe ici angĩrutia gũcokerio tuge atĩrĩrĩ kwa mfano angĩrutia akĩrwo nyũmba yake ende gũcokerio ng'ombe ciake cingĩakĩrwo andũ atarĩonaga handũ arĩhingũraga mũrango handũ cigwĩkĩrwo kĩmisi waya kĩnene harĩa nĩgetha cione ũtheri handũ arĩhingũraga mũrango na agacoka agekĩra kuburi agatemengera ng'ombe mahuti no ti atĩ nĩ monaga ng'ombe icio we nĩwe ũcionaga watemengera mahuti acokeirio indo ciake ciake nĩguo tũngĩrutia kwa mũbano nĩguo indo ciake angĩrutia acokerio cingĩakĩrwo kanyũmba ta gaka ũndũ ũrĩa ingĩrĩtwo na mũrango ta ũcio ũcokie ũhinge mũrango ũtemengere ng'ombe ciaku mahuti ũguo no nĩ tondũ warĩa kũraga ng'ombe ta rĩu ĩrĩagĩra itibarĩ nĩ ũndũ ĩngĩrĩra mũna kũu mũciĩ no maringe no ĩna hau matingĩtĩkĩra kũringa tondũ nĩ maramenyeka nĩ makũnyitwo nĩkĩo ĩrĩithagĩrio kũu rĩu ndongania maboga nĩ ndwaigua nĩ ndagĩra maboga gakũrwe nĩ ndagĩraga ngoka ngamĩkĩra ĩkũ kwao ndũngĩhota kũmĩingĩria na gũkũ tondũ ndũngĩhota kũmĩakĩra na gũkũ gwitũ no morage Jimmy iga tũgũteithia Karitũ atĩa no kwĩkorwo nĩ wĩra ũcio wa kwandĩkwo kwĩkorwo nĩ wĩra wa kwandĩkwo tũtirĩ moko-inĩ bohorere Karitũ rĩu nĩ gũndauga kwĩkorwo nĩ wĩra wa bunda kwĩkorwo nĩ wĩra wa bunda kĩbiako ĩyo nayo nĩ kwandĩka tiguo ĩyo nĩ kwandĩka mũndũ tiguo ĩyo rĩu nĩ kũnyandĩka nyandĩka no kuga nĩ gũcokerio mamiaki makwa nĩ makomindi watũrithie mĩtĩ ĩndũ akĩnie mĩtĩ nĩ nĩ mĩingĩ kũrĩa mũciĩ tiguo nĩ gwaka ũngĩaka kanyũmba ta kega ka mbaũ kega icoke ng'ombe ciĩkĩrwo wĩkĩre mũrango na harĩa thutha ũndũ itarĩoneka na kamisi waya ũndũ cirĩkaga atĩa irĩkagwo ũguo ũcokerio indo ciaku okay rĩu Jimmy kugaga atĩa ngugaga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ andũ acio twĩcirie rĩrĩ tũteithĩrĩrie makiuga nĩ mabangagĩrwo kũu bohorere tũteithie rĩrĩ tũteithie Karitũ na kwamba kũmwakĩra enderio ng'ombe handũ tũteithie Karitũ na kwamba kũmwakĩra tũnyũmba ta tũrĩa wakaga twa mabati twega rĩ tũmwakĩre karumu ta igĩrĩ
kamwe kahuni ikare na hau na kamoyo ikare na kyo ikarie na yake undu ari hinga na kuburi riu ni ikinya ria mbere ria keri ri tumagurire irio na irio ciao ikwenda atiriri tuthie turihe handu he mundu wina githii ta hau thuita kana iruri kana haria hangi handu mukuru arigiraga mutu thutha wa thiku igiri tikare naguo tondu wona o yari no igwa kagaine mekwenje ni hindu wanyita ne gucerembero na tariu ino indo icio muratigire nyingi uguo wakora kuu ni indo nyingi muratigire ciroirwo ni andu aitiribari riu kuu kuno tigira kindu ta mutu umwe na maguta na ringi okoro ni muramugurire kanyama riu ikwenda riri tunekwarwa kuwerwo ciothe ikwenda riu nona tutiroyo uguo tugitwara indo icio ciothe riu uguo karitwara uga ri indo icio irihwo handu hena nduka ona koneta hau thuita mukuru agathia akagira mutu na ke ikare eruta matingeni na 5,000 mweri iria ingi ikongera uguo tungiona taru tungiheo ta 70 ta igana tuge tuheo ta 50,000 icio ni mwaka mugima tondu mukuru arigira mutu uyu na maguta ma hindi iyo wathira agacoka agire nduka iriku uguo riu niguo tungiteithiriria mundu gwitwo Karitu na mamu wao na nigetha tucoke tuteithiririe horo wigie na amenye no agacoka theco gutwika ni akomburi taru iyo ni papament amenye no twika ni agatheco tondu ndamenye na tata wao ni mukuru muno oi atwika ni agatheco o mburi yana akimuigira indo cia papament cia miaka 10 hau ndakinya miaka gukinye no akinyie o matingite kirakinyie niguo sawa riu ti permanent ko itugetire indo iria muramuigirira muramuigirira haria gukinya atindike mahinda maria arendwo haria guthecerwo niguo tiguo uria bunda matuko maria guthecerwo ni haria agukinya utoro wake wa muico haria guthecerwo ona kindagikitikira kuigua muno niguo uria makambirira onge haria kaini ni moyo uria we haria kaini wetagwo uria agirwo ni guthecwo ta miaka igana ni mukuru agirwo ni guthecwo ta miaka igana koigagirira indo cia miaka 10 hau na miaka 10 ndangitikirio tondu umenya andu acio meku ni mabangirwo uria makaheo discipline ku haya riu Jimmy ri na nigetha thutha ucio ri nake Karitu ahikanie ndio kanionire mundu although he muthigari ndona makirora na kaundu maunanira ritho he muthigari maunanira ritho he muthigari twaunanira maitho ni ndatheka niki riu aigira indo cia papament na ndoe maundu maria mabangirwo menya andu cio meku meme muthigari ucio maunanira ritho ni mundu rakumenya kaundu karenda mwene ni tarenda mwene Alafu ni uyu uma mukuhe mweru riu gugithia atia riu riu ri ni turaheo ni uyu niguo thikiriirie riu ri Jimmy waiga tugwika ate what can we do ni tondu tugatiriri tuteithio na mbeca twambe tugure indo cia kuria turihe handu nduka handu mutumia ucio arigiraga o muthenya tondu aikara nacio ri ni agutunywo ni andu acio angi na no igwa riu ri aikoro uyu niwe mwega muno ri niwe wi mbere muno ri no imagine kuhana tucoka tugatiriri twakire Karitu akirwo kanyumba kega koyo na ihigo uguo arauga gacoke karikiririo na mabati na kahingagwo na hiyo na no gagikirwo kioro thiini handu arigithiagirwo kioro ku thiini ni gicoka agikauma na kuja na njira ciakio angikenda ukioera na kuja atware kuria mbembe-ini ciake ri ndaukionio no tuteithiririe Karitu na gwaka tucoke tuteithiririe mutumia ucio na irio cia kuria kahuni tumutware rihabu center nigetha kundwa kwamba kurorwo na kwamba kwamba guikaranga ambe acokio fomu to ni tatete fomu ni atete fomu ambe acokio fomu na ricokero nake mundu gwitwo Karitu na Karitu we ni aria munyaka ni agutwarwo rihabu na kundwa ri thundaika muico-ini agaikio kanyamu kanini kundu gutari na wira wa moko amenyeke ni atia mundu aikorwo hau uguo na no wende tu support mundu gwitwo Karitu nigetha tumuikie mbere nigetha tumutware rehab na ngegiteithio na tuone mbeca tungimwakithie to tukihota kuruta wira ucio wothe itikira gutwariria
namba yaku itheti njega tumirwo mbeca riwe ara meguikiria you know, let's support this man. Namba yakwa ya thimu ni wikiro hau ni mundu toka hari 0710281552 0710281552 tote uko tukimuikia mbere tari ni tukumutwara rehab riu uyu nigetha thia karorwo nigetha thondekwo nigetha maica make matuike makwagira riu ri tukirikiria Jimmy Promito ri mudiraga na ndeigwo ukigweta nyumba cia 2 point something hino mote gwakira mundu nyumba ya 100,000 na mundu tariu ta kanyumba ta karia kanjukiri ka 600,000 no tuhote na gwakira na mundu teyo mbeca ciaku nicio ciku determine ni ukaga ukari ukauga atiri riu nyiri ndina mbeca ciganona tarorai niki mungika atia mungiaka tondu wire witu ni kugeria guteithiririo tiga kuriha mbeca cia kuria tariu anakiri ndio andu akibatara nyumba iyo nene arabatara nyumba wa mbe weherere to nyumba ni igeire goro muno ona cia gukombora na mundu ambagiririo hanini ugathio nenehetie kuga wena kanyumba kanini tu kuga ati ndugake yo nene mundu ambagiriria hanini ni ugacoka nene hie baadaye no thio nenehetie na baadaye tuike kindu kinene muno ugo nduri handu tangiambiriria o hari ungiona ukiambiriria etikira iguka kwa Promito tuhurire ithimo 0729506506 0729506506 ni namba uthu muno mutuhurire thimo no muke kuria gwitu wabici Nairobi mwena wa Pension Towers akoro ti uguo ri no mutwandikire email info@promitolimited.com info@promitolimited.com kuna kumwike atia umuthiri hindi wengi thimo ni yathirire mwaki itakurikirie gutambura andu ungijitikiria ri no wiki no gutambure andu no ndambure customers iganona to ni thimo yagithirire mwaki na yathirire mwaki tukihangira karitu na finally ngai ni akite wega tondu ni karitu twinake haha atharete takarithi ni akiriguo atharete takarithi na ni ona mundu no amera no ona mundu riu ucio ni turekoragwo nake ni hau ni hega handu ukoragwo ati uratanga mboro na moko ndio na ucio ni urimu ni urimu gutanga mboro na moko ni kunyonga manki agoko wina mundu rajita ni kunyonga manki ni kunyonga manki ni kiarauga ngacibu no ni handu kwamba gutwaro taru hane guka tukitia ati guku no tuikarire guku gutiri wikari aya mari ukaga guku keri kiri getha tuthie ke ndambure andu mehaho ni customers aitu turakira kundu na kundu oro uguo na nigetha mamenye ni tumatite na ni tumahete gitio muno na no twende kunyitanira na uguo ndio kana twakinyitie he miri wa muyo Eunice Njoroge Rusi Kamau Miriam Njeri Kaime Caroline Njeri Fiona Mweru George Buru Ani Njeri Janet Nyakio Robert Isaac Royce Wairimu na Royce Wairimu mena uhiki wa kairitu gake guku Kenya congratulations gakahika rucio tugathio hiki rucio mena Betty mutumia etagwo Betty mena kairitu kao karahika na mari guku Kenya maikara kure mwena wa America twina Catherine wa Boijenga twina Nancy Wajiko wa Kife twina Grace Wajiko wa Gitau twina Peter Kungu wa Kemani twina Esther Muthoni twina Rose twina Jane Wajiru twina Jane Gonyo Kariuki na Umi wa Boy wa Dungu twina mundu gwitwo Mirinya Bragacie twina mundu gwitwo Solomoni Nyonyo twina Joyce Muthoni wa Muriuki twina Redia Wairimu twina Joseph Macharia twina Peter Gaceru Jenga twina Rahabu twina Jane Karaja twina Patrick Kamau twina Margaret wa Kariuki twina Agnes Githaiga twina Mase wa Jiku twina Peter Ikua twina Damaris twina Edward Ibugwa twina Samuel Kanai twina Lazarus Gari twina Hezekia twina Betty Gashe twina Paul Mugabi wa Mwedwa twina Lucy Waithira wa Kahara twina Eunice Kanyoro twina Joseph Udego twina Winnie Muthoni twina Johnny Tere twina Margaret Joki twina Esther Joki twina Samuel Mushiri twina Edwin twina Margaret twina Samuel twina Samuel Mwaniki Kamojo Patrick Gigi Tresia Wajiru
Joshua Wabua, Zipora, Wairimu, Esther Munywa, Alice, Florence Kirigo, Arisi Derito, Elizabeth Wajogo, Esther Waboi, Ginya hau. Kinya hau umuthi. Kinya hau ndigetha turikiririe. Tabura ciangi othe. Ni gukimatabura kumara ni tumuhete gitio muno na ni tumuramu celebrate na ni andu turakira kundu gutiganite guku gwitu bururi-ini wa Kenya na thank you ni tondu wa gutua Promito murata wanyu na partner wanyu thiini wa wira uyu tugaga kure we deliver the promise. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya tukiuka muthuri ni guteithika na maundu make ni megukorwo imwe kwa imwe nginya kuria rehab. Ugira ndu horo. Ugira ndu horo. Onie ni gukigeithania hari undu ngwika uria. Kana ni kugeithanagia hatiri undu ngiguka. Ndugituhoere turikie. Maundu mari kumaya. Ona gucokeria Ngai ngatho ni ndu wa ukima kuria. Hai mawa macio macokia kunyitithia kwanja tani. Acokire ngianjia kwirwo ni andu na kuria tiriri. Mundu uretwo ni ageni agathia kahonoka kundu kuu na ndahonokete ni anyua magwai na ugacoka unyitwo na ni ndacokire ndanyitwo riu ni hindu wa nduta. Itora mahoya macio ndonire mena ruo muthi ni wa guteithiriria mahoya tondu mahoya macio no macoka ningi manjikithie thiini. Hoithia riu nigetha ndukanyitithio. Ira mwathani ndukanyitithio. Ira mwathani ndukanyitwo no kihoithie ukihinge na kuria no kiririkania aria na watiga kuria thiini matanahota kuma. Ni kurugamirwo ni muthuri uria. Asa ni wokuruta wira ucio we ni waruma thiini. Riu rauga hoya atia. Ucokirie Ngai ngatho ni tondu uguo ima thero. No njokie tondu ni nyuma ugwati-ini. Ni gutaraniria utagutaranirie wega. Cokia ngatho. Ukwenda rugame? No hoithia na tuikarite. No inyu muikara thi. Okay. Tutigugicokia ngatho mutigukihinga. Uratuika uikare thi. Ikara thi tu hoithio. Matihoyagwo ni mundu hau kaumaga collection koru muno. Kihoe. We urahoithie ni wairu ni kurugama. Kirugame. O murithi. Ukona mahoya macio. Ithuĩ tuikare thi. Mahoya macio ni maroka wega. Kihoithie. Kirute ngobio. No kihoithie buru no hoirere bururi. Ona itakuhoya wega na mahoya ni ngikie kuhoya. Oya. Origi mwathani twagucokeria ngatho. Origi mwathani twikututaguku kirira-ini. Na ni nyuma handu gwati-ini kundu kunyititwo na ndacoka ndarutwo wega ni mbunda wega kuo thiini na ndikuona ta ingicoka ringi kuo. Ngai no ngwenda undeithie unjeherie kundu ta kuo gwati-ini ndikanacoke kuona ringi magwati ta macio. Ona handu horerete hage maundu moru tukorwo turi andu ahoreru wega. Na hesa twanyua na twaria indo icio cituike cia guteithia mĩĩrĩ itũ. Nĩkĩo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Mahoya mega. Mahoya mega. We no ũbatiĩ gũtuĩka mũhunjia. Pastor. Ĩni. Ona to ũkĩhingũra kanitha. Nĩ mahoya mega. Mahoya mega mũno. Ona ngani ũkũheo mũhothi. Ĩni. Nĩ mahoya mega. Ndage gwĩtigĩra. Nĩ mahoya mega. Mahoya mathaka. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega tigwo wega itige andũ makonana. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai enda. Thank you.